wa Jungwa Diaspora Television thini wa tafara mthenya umuthi na umuthi ngurehire mugeni wa bata uria ukoro agituhe nijunirona ukamurora guko na hena handirona Biblia kaigi tukurehagira mawira ma andu ma gwikira hinya na tugakurehera maundu maingi ma kwe hinya ma gutuhota gutwarithi na mbere mutu kwa tukeri horo wa kiugo kia Ngai nigetha gwikire hinya we wiguite to gwite thi nigetha kiugo giki gwikire hinya na nigetha hote guthi hau na mbere ni ngutereba thini wa tafara mthenya umuthi stago masi John getwarane ikinya gwa ikinya tumenye ndugatere tugenire thini wa studio ni mwana mwana nothi wake na mwana muona aikarire giti o haha njikarire no mthenya wa muthi tuko tukiaririria maundu matiganite ne kwa gitwira niki tuko tukiaririria to ne watugenera thini wa studio citu na nigetha to encourage mwiroreri witu na nigetha nginayo kwiguite to kuhererekeire muthi ndenda gucenjia protocol to turenda riu guko tuki invite aga ahunjia getha magatwariria kiugo gia kirathimo na magatuhe mwihoko koguo karibu sana thini wa Jungwa Diaspora Television muthi ndatika muno ni gwenda ndirikanie muroreri witu ndatika muno ko ngihost mutungatiri wa kanitha witu kana mutungatiri undungataga na ni gwenda utwire uria witagwo na kanitha uria hunjagia ni hawo kawe na ngufia ngi kawe na ngufia yo tungatiri getha riwire muroreri kuria hunjagia na nigetha mahote kumenya wega. Okay, mwiroreri wa Jungwa ndakugeithia njitagwo Pastor Irene wa Kiarie na hunjagia kuria Gathanga na kanitha wa Suruini rungu rwa muthuri wakwa ndite muno niwe Pastor Kiarie hunjagia rungu rwa maguta make na kuni kugorwo ngeria kiugo kia Ngai na Ngai witu murathime. Wow, nuni gwenda utwire umuthi tukwaririria topic iri kuri jamia tuwika mugaro no andu mekwitireire njo ni megweteire njuge turaririria kindu fulani no umuthi ndungata ya Ngai ni ina platform ni njukite ha nigetha tuhote kwaraniria nake umuthi tukwaririria uhoro wigi ki mutungatiri Irene. Muthenya wa umuthi nda twariririe uhoro wa kwihoka mwathani na kumwitikia na nituguthi na mbere na kuona andu manehoka Ngai magakorwo me maundu-ini maritu muno no ni tondu wa kwihoka Ngai ndungata icio ikamukira uhotani na nikio muthenya wa umuthi ni turi na ndungata imwe tukwenda kurora horo wayo ndungata yetagwo Daudi na mandiko mariga ati thini wa Psalms 40 kana Thaburi ngori horo wa Daudi uria etereire mwathani na Ngai witu agitikira kumuigua. Mandiko mariga atiriri thini wa Psalms 40 gwetera ndetereire Jehova ogiriririe nake akihugurira akinjerekera agitikira kuigua kiriro giakwa akinduta thini wa irima riuru ria muro o thini wa itomboya kumutaro-ini agikinyithia maguru makwa ihiga iguru mikinyire yakwa akimirumia agikira kanua gakwa rwimbo rweru o rwa ugoci ngocage Ngai witu naruo andu aingi mari onaga uguo na magetigira makagwata kwihoka Jehova. Kuguo muthenya wa umuthi tukori uhoro wa kwihoka mwathani na kumwitikia na kumweterera totaru ngirora ndungata ya Ngai ino Daudi ni etereire mwathani na mandiko mariga atiriri hindu etereire Ngai ri ari itomboya-ini na ni kundu ageragia kuma karemwo na ngwiciria nginya ura ndicigoro wa mandiko maya kuria andu nginya mamuonaga tondu mandiko maraiga atiriri riria eku itomboya-ini ri agietereire mwathani itomboya-ini riu Ngai agitikira kuigua kiriro giake kuguo ni ariraga hindu itomboya-ini ni athaithaga mwathani ni amwihokaga muno ni amwitikagia muno nigetha amuririkane. Mandiko matwira atiriri eku itomboya-ini ri mwathani akimwihugurira tondu kwi hindi Ngai akoragwo atarakwihugurira na ni araigua ria uraiga ni riguo moya maria urahoya no mandiko matwira akimwihugurira na riria amwihugurire akimuruta itomboya-ini riu akimurugamia iguru ria ihiga. Mandiko maraiga aria monire oguo magitigira na makigoca Ngai. Koguo he hindi ukoragwo wetereire mwathani wi mathina-ini maingi na andu ni marakuona andu ni maragucuthiriria andu ni marona maundu maria uragerera na makanjia kuria atiriri na makeuria atiriri mundu niki kiratumagere maundu mau no matiramenya atiriri mundu ucio ni arathaitha Ngai na mundu ucio ni arehoka mwathani na Ngai witu no arimukira tondu Ngai ndonaga nduma kana kirima ayuka kuingirikanio cia theru ake.
Wow. Yes. Anjiki kiugo kiu ni gakoro wiki encourage mwiroreri witu waro wa gweterera Ngai na kumwihoka. Anikoda mtuketeri Irene ndugathie gututariria no gathie gutariria mwiroreri. Mwiroreri hota kuga nya kwira andu na matathoma Bible. Maigua kiria gia Sunday ni wathomo. Nikoda ututaririe thini wa Bible ni andu ari kwa cionki nihokire mwathani makimweterera na Ngai akimokira. Okay. Tariu ngithoma thini wa ibuku ria Samuel. Samuel wa mbere uthome chapter 1. Mandiko maraiga atiriri ni kwari na muthuri umwe wetagwo Erikana. Na muthuri ucio ni ari na atumia eri. Wa mbere etagwo Hana na wa keri Penina. Na Penina ni ari na ciana no Hana ndari. No Hana ni hokete Ngai na mandiko maigaga ni ambataga Shilo guthie guthaitha Ngai nigetha Ngai akamuririkana. Mandiko maratwira atiriri na hindi yo nake uria mundu gwitwo Penina ri no kumunyururia amunyururagia ni tondu Hana ndari mwana. No ngithoma mandiko maugaga atiriri ati Ngai niwe wahingite Hana. Ko kire gitumaga Ngai Hana ehoke Ngai muno ri ni tondu ni amenyaga ni Ngai umuhingite na Ngai ucio no amuhingure. Kuo nikio amwihokaga muno niki amuthaithaga akamwira mwathani ndaguthaitha he mwana ni uri ageragira kinyururi-ini. Kuo ucio ni umwe wa aria metereire mwathani na Ngai akimokira. Yes. Wow. Na anijue mwirori nakoro anonyende mutukatiri ututariria atiriri hidino Hana Ngai amuhinga ndari Hana yuka kugira mwana ha. Okay. Kana ni uka kuharuriro muturire ha. Hana he itho imwe amenyire akigwa ne kwenda kwihita mwihitwa mbere ya Ngai. Riria amenyire ati mwathani ni wa muhingite nda akihita mwihitwa akira mwathani ungikahe kana gakahe ngagacoke nyumba-ini yaku gaturega gutungatagira ucio niguo mwihitwa uria watumire Hana akaheo mwana. Yes. Wow. Koguo ni twari uhoro wa Daudi, twari uhoro wa Hana. Aru ni gwenda riu tukinye ikinya riu riki. Na tukirikana ugo uhoro wa kwihoka mwathani. Onyende kurikana mwirori uria turakwirwo tukiona rugano ri uhoro rakwirwo ru Facebook kindu like a month ago uhoro wa muini wetereire mwathani na ni akwirwo agitariria andu uria araikaria kihiko-ini miaka 10 atari mwana. No Ngai aramukira. Ni gwenda twari uhoro wa Hana, twari uhoro wa Daudi. Ni gwenda tutaririe ni andu ari kwa cio ngime thini wa kirikaniro. Maihokire mwathani turari ugo nigetha mwiroreri witu akagia na mwihoko na kwirigirira na kumenya Ngai witu ni okagira andu ake. Nikona riu tutariria uthi na mbere tutaragiria kirikaniro hena andu angi mehokire mwathani na makimweterera Ngai akimokira. Taru okay ni wega Masi John ni tondu ni tuguthi na mbere kumiriria andu na kumera uhoro wa kwihoka Ngai tondu gutiri mundu uri wehoka Ngai agaconoka. Mandiko maugaga atiriri ni kwari na mundu umwe wetagwo Ibrahim. Na Ibrahim ri ni ehokire Ngai tondu Ngai ura wamwirire atiriri Ibrahim etagwo Abraham uma kuri andu anyu nigetha athie ngakurathime. Na uririkane Ibrahim ndio ndari mwana na mwathani ni acoka amwariria amwira umanja urore iguru na akimwira uguo niguo mwathani akamwingiria. Uguo niguo mwathani eri Ibrahim rora njata cia iguru uguo niguo we ngakuingiria. Na ngwiciria wita mundu urore ni erirwo ni akaingiha ni agatuo ithe wa ruriri na ndari mwana. No ni tondu wa gwitikia Ngai uyu mandiko maigaga atiriri ona Ibrahimu atuirwo muthingu ni kwihoka Ngai. Akihoka Ngai atiriri Ngai uyu weranira ti mundu ahenani. Tondu mundu no akwirira kindu muthenya wa muthi acoke ericukwo agitikia Ngai uyu Ngai wanjirira ni kundathima na Ngai wanjira nyume kuri andu aitu ndetikira kumuma thutha itoe kuria ndirathie akimwihoka. Na mandiko maigaga atiriri ungicuthiriria ni tondu uri amwiri ni akamuingihia ni tondu wa kumwihoka na gwitikia Ngai uyu ni Masara ni agire mwana. Yes. Wow. Koguo undu ucio wari tu gwitikia mwathani. Gwitikia na kumwihoka. Yes. Na hii Sara aina miaka igana na hitira eri uhoro wa mwana ri aina miaka igana. Sara ari mukuru. Tondu mandiko maugaga atiriri kinya maundu matumia ni aninite. Nari ari na miaka mingi miaka 90. Na mwathani akimwirira ni akamuhe mwana na ni mani amuheire. Wow.
Yes. Koguo nake Ngai akigarura muturire wake. Mutoko tukigua horo wa Daudi uria Ngai amuiguire, tugakwihana uria Ngai aturanie nake akimugarurira rugano rwake, tukagwi Sara uria Ngai nake amuririkanire akimugarurira rugano. Na riu no nyite kumenya atiriri mutungatiri. Kwi andu mathiaga makona tanjitireire Ngai muno ka ngeririe maundu ma ni maremire ukona mundu ni ageria gwa ngimakiuga ndirageria kihiko ugiwa andu makiuga ati gwitu gutire guoko gakana kana andu mugakiaragia kihiko kana gutire na ukona andu ni marakua ngoro na ihenya ni gundu wambe umaririe no mahe kiugo nigetha andu acio maraigua ta makinyitwo muico kuiga ihiko aria maiguite ni makinyitwo muico matire na ciana ni mareterera mwathani ni gundu omumiririe nigetha magie na mwihoko mathina mbere na muturire. Okay, eroreri akwa muthenya wa muthi ngwenda kumumiriria na ndimwire gutire mundu uri wehoka Ngai agaconoka. Muthenya wa muthi no korwo wi handu haceke muno ni ukoretwo gitikia mwathani akuhe mwana ona ukorwo wina miaka 20 wina miaka 10 kihiko-ini no wetereire mwathani. Ngwenda gukumiriria na ciugo ici cia mundu turathoma horo wake wetagwo Ibrahim tondu mwathani amwirire ni akagia mwana ena miaka 75 na ni etereire miaka mingi angigatuika ni kugia mwana. Koguo kindu kiria kibata no nduria mwega ni kwaga guthikiriria ciugo cia andu no uthikiririe Ngai uria uheanaga no mwihoke muno ni tondu wa mbere mwana ndaheanagwo ni mundu ucio ni irathimo iria Jehova aheanaga. Wona wamenya uguo ukehoka Ngai uyu no kamwira ni ngugwitikia muno ni ngukwihoka na wathi na mbere na kwihoka mwathani Ngai no nginya agukire ni tondu ni Ngai wa ma. Wow. Yes. Njine magia na mwihoko na ni magia no horo wako kwihoka mwathani na kumwirigirira na kugia no horo wako na ni hari rucio rwega na ni hari Ngai ugaruraga rugano. Hihi first ni hari mundu gitwatigia thini wa kirikano haria turahutiriria mundu wetereire mwathani rugano rwake rugicenjia. Okay, thank you Mase John. Githina mbere na kwaria kiugo kia Ngai ri. Tariu githoma thiini wa Luke 1 ni kwari muthinjiri Ngai wetagwo Zakaria. Na mandiko maigaga atiriri Zakaria mutumia wake wetagwo Elizabeth ndari mwana na ari thata ugo niguo kiugo kia Ngai kiugaga no na kuhana uguo ri ndukariganirwo ari muthinjiri Ngai. Koguo ni athiaga kigongona-ini akaiyukia ciana ciene akahoera andu angi makagia nowe mutumia wake ndari no hau gweterera Ngai na guthina mbere na gutungata Ngai witu ni amukiire tondu Ngai ndari aconorithia ari othe mamwihokete. Koguo nani ngwenda kuga atiriri ngiumiriria muthikiriria ndungata yo etagwo Zakaria yaturaga nyumba-ini ya Ngai na rimwe ndiciragia uhoro wa mundu ukareherwo mwana ukaiyukia kanitha-ini no we nduri ukahoera andu makagia no we nduri no ni kwenda gukumiriria ngwire muthenya umwe wa mithenya ugikia mwathani akiririkana ndungata yake Zakaria na muraika akimwira mutumia wake ni ekugia mwana. Koguo undu ucio ni undu wa gutuonia atiriri ati wona wathi na mbere na gweterera Ngai na kumwihoka na guikara kanitha-ini na kumutungata gutiramakania kana nduri mwana gutiramakania kana nduri kiria we urahoya no Ngai witu ni okagira mundu ni tondu ni okire Zakaria ekigongona-ini agitungata. Koguo kwaga mwana gutingigiria utungate Ngai tondu uratungata muheani no kimenya uratungata muheani ni kwikira hinya ukamenya mwana ndaheanagwo ni andu aitu mwana ndaheanagwo ni arata mundu no mwana aheanagwo ni Ngai. Ngai ucio uratungata muthenya umwe wa mithenya no agakurwa na ritho ria tha toguo arorire Zakaria. Wow. Amen. Wow, ni jimurari wa Jungwa Diaspora Television no aturana na itwe no kwa daika nini getobe tuthie break-ini tugucokereria nigetha tumenye kuria tungiona mutungatiri Irene no uria ngiota kumukinyira. Okay. Tukarigwo tugwetao atuthikirerie tukarigwo tugwetao
goce uyu niguo uira ngai ekirite kanwa-inĩ gakwa nĩguo niĩ ndĩmwambararie. Twacokereria murori wa Jung'wa Diaspora Television thini wa tabara mthenya umuthi kuria ngureheire mutungatiri nigetha akorwo agutari horo wa kuoka mwathani na nguire hau tukianjiriria tureaga ng'ano no ni turabatara makiria wa ng'ano iria tuiguaga turabatara kiugo kia Ngai nigetha tukamenya ni ndungata iriku cia mandiko cietereire mwathani na cikimwihoka na makiaro mutune toko tukiro horo wa Daudi ureteire mwathani na githi na mbere agitera mwathani ethina-ini Ngai akimuhatura toro wa Zakaria uria ari muthinjiri Ngai uria matari na mwana no Ngai witu ni amukire twatari horo wa Sara na twatari horo wa Hana ngine uria Hana ehitire mwihitwa ati kana karia agakagia agagacokia nyumba-ini ya Ngai na Ngai akimugarurira rugano koguo turathi na betu na mutungatiri Irene no Pastor Irene ni turiona we ndira sejeri tojitego Masi John Pastor Irene akorwo agitwe kiugo giake ya mwisho kana kio ya kumiriria mwiroreri bitu batu gutiri hatafari ya mthenya wa muthi ko niguhe Pastor Irene kamweke gaka nigetha kiugo kiria uraigwa thini waku no ende kwireruria Jung'wa Diaspora kanya ni gaku. Okay, thank you mwiroreri wakwa mthenya wa muthi udurikita gukumiriria ni gukwira uthi na mbere na kwihoka mwathani tondu wona wehoka mwathani gutiri undu no umwe ungikuinainia na gutiri undu no umwe ungikumakia na njoke ngwire atiriri kiria giatuma muno njuge uhoro wa kwihoka mwathani tondu kwihoka mwathani ti kwihoka mundu mandiko maigaga thini wa Jeremia ati mwathani ndaragia te bururi wa nduma nawe ti mundu ahenanie kugo maundu maria mothe wihokeire mwathani maundu maria mothe Ngai anaria muturire-ini waku umenye no mekuhinga ni tondu Ngai ti mundu ahenanie kindu kiria urabatarira ni kumuhoya muno na kumwitikia na kumucuthiriria tondu ari othe thini wa mandiko mana mucuthiriria mana muona na tukaiguthikagiriria ndeto cia andu ndugathikagiririe andu maugaga atia na ndukanetikire gukirio ni mundu wethi na mbere na kwanirira taru kithoma thini wa kiugo kia Ngai mandiko maigaga atiriri he mundu umwe tu waregire gukirio ni andu na mundu ucio agithi na mbere na kwanirira wetagwo Batimayo akianirira no riria Jesu ahitukaga akiuga ni arehwo na riria Jesu amuragia ukwenda atia akimwira arenda tu kuona kugo muthenya wa muthi anirira Ngai waku mwite mwihoke muno ni tondu ni Ngai ureta na riria weta mwathani Ngai ni agukagira na ndina witikio mundu wa kuigua kiugo kia muthenya wa umuthi Ngai ni agugucenjeria muturira aria magiragia Batimayo etane meyoneire agicenjerio muturire na muthenya wa muthi ndugakire dinabe na kwihoka mwathani dinabe na kumwitikia muno na andu no makaimbura Ngai witu ni agukire Ngai ucio no we wokeire Ibrahim Ngai ucio no we wokeire Zakaria na Ngai ucio no we wokeire Daudi ona andu macuthagiria makona Daudi akigeria kuma itombo-ini akaremwo acio no magire rita ria kwihoka mwathani mona nima andu yothe mehokete Ngai na Ngai akamokira kuko muthenya wa umuthi mwiroreri wakwa ingikuumiriria wihoke mwathani na Ngai witu ni egugukira. Amen. Wa kine kiugo kia goro kuri erori aitu na ni kiugo kumatirithia itina riu ringi no nyende kumenya were muroreri kuria wonekaga na mundu agigubatara ni muthenya uriku ungioneka na ucokere kuria kanitha uria hunjagia no ucoke mahe namba ya thimu kwi mundu uria wikore kuraihu nenda kwaraniria nawe niguo ni toria ngugite hara ngembiriria hunjagia kuria kanitha wa Suruini kuria Gathanga kuni kwenyonekaga na ninyonekaga muthenya wa Wednesday unginyenda no unyone ku nayo namba yakwa ya thimu ni 0727 099 113 iyo niyo namba yakwa ungenda kunyita no uhurire na no twaranirie na tuthi na mbere na kwaraniria uhoro wa kwihoka mwathani na kumwirigirira Ngai amurathime. Wow.
Itajungwa Diaspora Television nitwake na muthenya wa muthi korwo gikarira giti kiu na ku encourage miroreri bitu tondiramenya okorwo kwi mahinda andu ngoro ciao ciguite cinamite ni hinda riri macuthiririe economy ndirama favor macuthiririe maundu maria mangi makona indo ni cigeire goro warora ngina muikarire wa andu ndirama favor ukona andu ngoro ciao ni cirathinikana na amwe ukona ngina ni marate mwihoko wa gutura ruciu nikona ria maundu mamahinyire na kuna maundu mamacukumire gakona-ini no ndakena muthenya wa muthoni wakorokera mwiroreri bitu no akorwo kimwira uhoro wa kwihoka mwathani na kumweterera na ndamenya mwiroreri bitu muthenya wa muthi ni akorwo na ihinda ria guthikiriria kiugo kiria warekereria na kuigua ngina uhoro wa ndungata iria watariria iria cimandiko-ini no akorwo kimera uria mehokire mwathani ruta riu ni guthikagira ugituhe rugano rwa Sara uria Sara ngina uri ari mukuru no ni undu wa kwihoka mwathani ego imaginaga ni uria Sara ari munini mususu mukuru niguo ajia gwitwo mami na akuwa ihu ajia gwitwo mami ariona karia kamutirima na ndage na ihinda ria kuona kwihoka Ngai ni gubataraga na kumwitikia muno makiria njo mwiroreri bitu uria kuwite ni akwite ngoro akaigwa ndekweta gukinya ikinya rigi njo naga na ihinda ria kwihoka Ngai makiria na kumwirigirira tondu kwihoka mwathani ni undu mundu atuaga itua ria kwihoka Ngai ari wiki na ndake no ria wamera ati mundu wothe mwihoki Ngai mundu wothe mwihoki mundu ni murume kokaba kwihoka Ngai kokumurari wa Jungwa Diaspora Television kwihoka ni wateithika muthenya wa muthi na kwihoka ni wagia na ihinda ria gucokerwo ni mwihoko ria ukurite thini watafara muthenya wa umuthi ngureheire mutungatiri na ndakorera mutungatiri uria undungataga wega umaga na muci niguo mwekuyogire wega umaga na muci ndikirambire komba kurehe mutungatiri ungi twambite kurehe mutungatiri witu ngina ni yetha nake atige aria kirathimo nindu wa ukorwo nake ni ahutuka kirathimo kuriwe ni akwa ikurore ungi munyita no na mungiraniria nake na mugikinyuka ni ikinya nake na ndake na muno mutungatiri macoka kuria kanitha-ini wa Soul Winning umageithie niguo ngumageithia na ukamera ni tumenda muno kwi murari wa Jungwa Diaspora Television ni utwatiria tafariri twa muthenya wa muthi na ndehoka ni watuika tafariri ni atuika uteithio muno kuri muturire waku ni tuma nawe jitagwo Masi John ngina hinde wege Ngai wa moya kurathime na gwike wega ndukariga no subscribe thini wa YouTube channel itu ni Jungwa Diaspora Television na gufuatira tafariri citu ciothe cia Facebook live ira ikaga Friday nio ira ikagwo muthugutho live ira ikaga Saturday kiugo live na Sunday kiugo live kuma thaa 2 cia tuko ngina thaa 4 cia tuko iyo nio tutaga East African time wakorwo hau ugakorwo we tuned ugeta murata waku nigetha tuigue horo uyu mwega nigetha tuhote ngina ithu yenyewe gucanjamuka na kuikirwo hinya na njira wa nyimbo cia kugoca mwathani koguo ni kuma Friday Saturday na Sunday kuma thaa 2 cia tuko ngina mathaa mathiite muno thaa 4 cia tuko mathaa ma East Africa ngina ndewe Ngai wa moya kurathime na gwike wega.